AIKARI a itora ria Gikamuri mwena wa RUIRU matariirie ati ica ikuhi kuri mwene kandarathi ukoretwo akihingura barabara hamwe na gutabania ithimi cia migunda undu uria maugite matiakuruhanirio riu magĩkũa kuri na mubango wa kumaruturura mĩciĩ-inĩ yao. Riu ri mundu uyu ri gutugigoka guku ri ari ku na no ndiohete ndaiva nikuharwo nikurigwo nguthie ku muhecimiwa ni wagiriirio tumenyere ndeto eno uke utuhe horo murungaro na mundu turero ni umwe ri no mwecimiwa ma ndoi no mundu no uyu ungi wi iguru no kungikinyira ni kuri mundu ungi wi iguru ni president ni ithue turamuigire hau erwo migunda ya thini ndikahutio eho araneirwo ruhiu agitira migunda iriku kurekwirwo thirikari iri na mubango wa kugura migunda yao ni undu wa waki wa nyumba cia raithi undu uria atongoria gicigo-ini giki matongoretio ni mubunge wa RUIRU Simon King'ara moritie thirikari kuheana murugamo ino nathondekwo mundu tarauga no ri na ndirona minister wa barabara hau ri ndirona minister wa migunda hau ri no ungi urathondeka barabara iyo ona kidikidi ria kimwona hau akiuga ati ni tondu ni ona barabara ndaheanite security road ni undu uguo andu marario ni hiti murimo uria na ng'ombe citu na mburi kuirwo haha nino barani ndahenete na kuoguo ndeto ici ni ngwenda kuga ati ni ndeto ire hitho-ini muno ni ndeto turaigua ati ni iratuthumbura muno tondu ndungiukira rucini rumwe wire andu ni ndiratema barabara kuma haria nginya haria ndimwikirire rami na ni ndiramwira ati mugunda uyu wina mwene uria utatureheire tugakimuona ni wi uyu. Munini wa county commissioner gicigo-ini giki Margaret Bogwa ona kuhanura uguo augite ndoi ndeto o ciothe kana mubango o wothe wa kuhamurithia aikari aya. AIKARI ni moritio matikoe watho moko-ini makiurio gweterera atongoria gucaria uma wa kiria kirathie na mbere. Tikarehe ngui ati gutida mukugiria mundu mugitengerania mundu reke ithu twambe twitie andu acio maratathi nigetha tuone maratathi maria menamo na matwire mugunda no uragithondeka barabara haria tondu na county government no magiro no gutwira no marahira license ya kuingira mugunda tondu county government ni o custodian ya migunda ya thirika. Aha turiganetie na Juja farm turiganetie na Murera turiganetie na Komo na kuria kungi yothe yari migunda ya thungu igatinangio na ni andu itu maikaraga kuo koguo ri ino ni experiment ya mbere rekwo tuone uria tugwika twarikia haha ri matigwithie kungi mathie Murera mathie Juja farm na to uyu wiki ona Del Monte ona Udire migunda yothe ndiguthie to migunda irathie no ya guku tu wege yothe ya miena yo ngidirathi handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Waduro.